Arĩmi ithĩi-inĩ cia macani ta Kathangarĩri, Mũngania na Rokurĩri nĩ makenetio nĩ marĩhi ma mwaka ũyũ ma bonathi. Wa mbere nĩ ũndũ wa gũka mweri wa 7 handũ ha mweri wa 10, na wa kerĩ nĩ ũndũ wamo gũkorwo igũrũ gũkĩringithanio na mĩaka 4 ĩrĩa ĩhĩtũkĩte. Yambĩrĩrie 50 2018, ĩgĩũka 37, ĩgĩũka 30, ĩgĩũka 28, over 28 vu nĩvo reforms ciaũkĩre. Na ngwĩciria mũrĩmi aroretie kwaria ũma piũ, ũguo tũrarĩvĩra ciringi 40, kuongera ciringi 12 kuma 28 kũthiĩ nginya 40, ĩyo gĩ percentage nĩ 42%. Amemba a bodi cia ithĩi ici maugĩte marĩhi maya mathiĩte igũrũ kũrũmĩrĩra mogarũrũku marĩa makoretwo magĩthingatwo rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi wa macani. Na nĩ tũracokeria nginya thirikari ngatho nĩ kũreta reforms, tondũ tiga nĩ reforms nĩ nama arĩmi arĩa engĩ maegu maunĩkanga njara na manjani matingĩkũrĩmwa wega. Wĩra wa ũrĩmi ndũrutagwo na siasa, wĩra wa ũrĩmi nĩ biacara, na ĩ biacara no nginya mũrĩmi guothe etĩkĩre tũgwatanĩre na nĩgetha wa mũndũ wa mũndũ arete kĩndũ manjani make thĩinĩ wa factory itinga rĩa thĩa manjani nĩgetha mũico wa mwaka tũgakorwo twĩna mbia mbega. Nĩ ũndũ wa thogora wa mũtũrĩre gũthiĩ igũrũ, arĩmi nĩ morĩtio kũhũthĩra kĩgĩna gĩkĩ na njĩra njega, kĩrĩa gĩgũkania hamwe na mbeca iria arĩmi maheagwo cia o mweri cia macani. Nĩ nĩ maũririe matũmĩre mbia icio wega, tondũ gũti bonus ĩngĩ ĩkũrĩvwa tiga ya wa mwaka mũku, na tondũ nginya tamu cia cukuru nĩ iracokire varia vama January nĩ January mundu arĩvwa mbia icio na tũmaũririe maige wega. Koguo gũgakorwa kĩrĩa kĩnini gĩkuo thĩinĩ wa bũrũri nĩ kĩrendua na thogora wa igũrũ mũno. Koguo nĩngĩra arĩmi etu matũmĩre kĩrĩa makũnyita wega, nĩ tondũ gũtiĩ ndĩ tũra expect kana twĩrĩgĩrĩrĩte maũndũ mama nĩ magũkorwo magĩcenjia na ivinda rĩa na vakuvi. Macani na kahũa nĩ ũmwe harĩ ũrĩmi ũrĩa thirikari ĩkĩrĩire kwarahũra nĩguo arĩmi mone umithio wa kũmarũgamĩrĩra kĩmũtũrĩre. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.